Family no aria ni aikari aitura ria Karurumo kaunti-ini ya Embu maracakaya kuru ni umwe wao uria wakwiriire bururi-ini wa Saudi Arabia na kieha kinene ni ati ni maremetwo ni kurehe mwiri wake guku bururi-ini. Catherine Wawira mutumia wa miaka 45 akoretwo akiruta wira bururi-ini ucio na family yake yugite mamenyithirio gikuo giake tariki 1 mweri-ini uyu na hau makiambiriria mihango ya gubanga uria mwiri wake ukurehwo Kenya niguo mauhurukie. Kuri twibariretie muno niketha tucokerere guku Kenya no lakini kuringana noguo nake kuringana noguo akitwika wa bau gatakatiri ka maundu mau noraremererwo ni guka kuringana noguo agitwika no akua. Wiki yo akwire ni twamwetererete muno ni tondu ai muki na ai mucukuri kuma undu monthe auke no unfortunately ciana ciake ikiuma guku ikithii kumweterera Nairobi. Mai waku Nairobi mweri 1 ni rothimo ya vuriwe tukinerwa no arikia gukua. Ni twaverwe thiko 25 kuma mweri 1 na twero twakora tutayosu mwiri no thikwa na kuu. Kieha gia family no ni ati matire marahota kuigania mbeca cia kurihira ndege na riu marakaira andu a wendi mwega kumahura njeki kuona mahetwo nginyagia tariki 25 mweri uyu makorwo marutite mwiri bururi-ini ucio. Masakaya tuyambiririo lakini andu matirauka turacemania guku twita family nondu andu maregwire kuri ari matura mwivoko marigwa riu kana undu uyu no gukinyanira. Wathani ririkana muci uyu wa mundu wothe mwathani ukaruta kanyamu gake Ngai amuririkana na mutwe kwa kumutethia. Na mwathani na murigo murito andu a wendi mwega Ngai ni namweta tutu na gitio. Ririkana muci uyu turirikane tu na Ngai agacoka gutwe kwa kumutethia. Wawira athiete bururi-ini ucio gwetha umatho niguo ateithiririe family yake o undu umwe na mwana wake wa miaka 14. Family igitariria gikuo giake kimatigite na kieha kinene. No kubwatu ni kubwatu na unyenyekevu mwingi muno kuringana noguo mundu wa thirikari kubitukira mundu gwitwa Samuel Ruto kuringana noguo na maminista ake na kinyagia aria onthe makoretwo methini wa thirikari tungibota kunyita musaanda kuma kuri andu acio ona tu no twocokia ngatho kapinda karia tukona mwana ucio wetu ni twamuthikana njira yagirire. Riu na mane turavua thirikari ya bururi wa Kenya twambiriretie na Ruto mutongoria wetu ni turamuvua tumwenyiviritie na gitio kinene au kena nigetha ririkane family no yetu mwiri ucio twika wa gukinya kundu guku na twamuona ni tugakena muno. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.